Good, thank you. Muno gethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Nĩ ihinda rĩa ndereti ya gũtiriha Inoro rũcinĩ. Na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi wa iria, bei ya iria nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Na kũratuĩka iria nĩ rĩingĩ, nayo bei nĩ ĩthiĩte thĩ. Ndeto icio Kamau wa Kang'ethe ndangĩciaria ika, tondũ ona hĩndĩ ndageretie kũrĩma ng'ombe cia iria ndatũnganire na mahĩa matahana. Ndeto ici ngwaria nawe mwĩroreri we mũrĩmi we hutĩtio nĩ ũhoro ũyũ kũhĩtũkĩra SMS namba nĩ 2248 na mũtaaramu thĩinĩ wa studio David Maina wa Thũita kuma wa kambuni ĩtagwo Performiter na nĩ arĩkĩtie gũkinya. Yes my brother. Thank you very much. Nĩ kwega mũno. Ndona rangi no ũrĩa. Okay. Tareke tũkũmenya makĩria Maina wa Thũita. Thengia ũguo ndauga wa Performiter harĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga? Nĩ wekaga nĩ kũgweta ũhoro wa wĩra Performiter tondũ basically kũu nĩguo tũrutaga wĩra wa ũtaaramu wa maũndũ ma kũrĩma. No tutikire limited to wĩra wa daily nĩ twambatagia tũgathiĩ agri business na tũgakĩaria maũndũ ma economy ya bũrũri. No sana nĩ ũhoro wa ũrĩmi wa iria na maũndũ marĩa mokanagia naguo. Na ndakena nĩ kũnjĩta tondũ gũkĩ maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere na ngwĩciria marĩa tũkwaria haha andũ arĩa othe marathikĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ng'ombe. Nĩguo. Na gũtirĩ mũndũ ingiuga kĩndũ ta 90% ya Kenya atahutanagia na iria. Atahutanagia akorwo ti kũrĩma nĩ kũrĩnyua. Nĩ kũrĩnyua. Nĩkĩ bei yeka ya iria ĩthire thĩ ũguo? Ona ithuĩ tũratuĩka concerned tondũ ngwĩciria gũtirĩ in the last 10 years gũtirĩ gwakinya harĩa tũkinyĩte atĩ arĩmi mararĩhwo ta ũrĩa hihi Uganda kũrĩhagwo. Njĩraga Uganda nĩ wakoraga arĩmi makĩrĩhwo nginya ciringi 18 harĩ lita. No rĩu ũngĩthikĩrĩria mĩario ya andũ maumire ciringi 35 magĩthiĩ ciringi 30. Rĩu ũrathiĩ ũkĩona tũmemo kuma kũrĩ main processors nginya iria rĩgakinya ciringi below 25 shillings. Na harĩ ũndũ ngwenda gũtarĩria tũtiraria ũhoro wa mũrĩmi ũrĩa wohaga kagombe gake handũ gathuke-inĩ na mũkanda karĩa genyeki around there atĩ nĩgetha mũgeni oka gagetwo gakamwo. Ũcio mũrĩmi nĩ athiĩ agĩthiraga. Na ndiraria ũhoro wa mũrĩmi ũrĩa ũrĩithagia ng'ombe around the city atĩ no akame iria rĩake pasteurize arehe kũrĩ into the city. Hĩndĩ ĩyo mũrĩmi ũcio hihi no akorwo ndarakinya harĩa hakũnegena tondũ bei yake nĩ ahota kũmĩ access wega. No harĩ mũrĩmi hau gatagatĩ-inĩ mũrĩmi ũrarĩmĩra kũrĩa countryside nena mũgũnda mũnene iria twĩtaga commercial farms. Ena ng'ombe ciake 40 no iria rĩake no nginya rĩhĩtũkĩre harĩ processor nĩgetha rĩthiĩ thoko ĩrĩa finally harĩa rĩnyuagĩrwo. Na harĩ mũrĩmi ũngĩ mũrĩmi mũnini no kocio andũ nĩ mamwe mũno nĩ atigire kuoha ng'ombe yake harĩa keni-inĩ kau ke hau nja hake. Rĩu akorwo na ng'ombe 2 3 4 agacihingĩra agacirehagĩra mahuti hau agacoka ng'ombe ici nĩgetha irute iria agacihe cumbĩ agacihe dairy meal na ciaruta mũrukĩ ageta ndagĩtarĩ agacihe mbegũ. Mũrĩmi ũcio nĩ aingĩrire biacara-inĩ no cio rĩu nĩwe wĩ handũ harĩa horu mũno tondũ thogora wake wa dairy meal ndũnyihĩte, thogora wa cumbĩ ndũnyihĩte, thogora wa kĩrĩa kĩranyiha rĩ nĩ kĩrĩa arendia. Na arĩmi acio matiraga na kwendia ng'ombe ciao tondũ matiendagia ng'ombe ciao. No korio nĩ aciarĩrwo gatume ka kũrĩ ng'ombe yakinya handũ ndira produce wega akĩmĩendia. Ũguo income ciake ciothe ũngĩgeria gũ summarize ũcio ateithĩkaga peke yake na iria. Ũguo ũngĩhutia iria nĩ wamũhutia nĩ wamũnina economy yake ya mũciĩ ĩrĩa twĩtaga household income nĩ ya collapse. Thogora ũyũ ũgũithĩtio nĩkĩ? So harĩ maũndũ marĩa mangĩtũma thogora ũgwe na reke ngwĩre Kamau tũkĩaria ũhoro wa economics kana market forces ũhoro wa thogora kwambata kana kũgwa nĩ kaũndũ kahanĩka globally. Ta rĩu ũngĩcũthĩria thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku arĩmi a kũrĩa Rũraya nĩ wonaga magĩthiĩ barabara makaiga tũtinga twao barabara nĩgetha makosi jam taũni ĩrũgame nĩgetha maiguo nĩ thirikari tondũ thogora nĩ ũgwĩte mũno. Kana magathiĩ mĩgũnda-inĩ kũrĩ kũndũ ndĩonire magathiĩ mĩgũnda-inĩ makahingũrĩra mbombo ciao matangi maya makuaga iria makahingũrĩra magathiĩ maitĩte mũgũnda iria nĩgetha thirikari yone kwĩna cry. Koguo situation ya iria rĩ nĩ korwo rĩ global. Wakorwo atĩ it's not only East Africa kwĩna thĩna ũcio nĩ global. No ona rĩ global rĩ nĩ kĩ unique thĩinĩ wa Kenya kĩratũma thogora ũthiĩ below cost. Mũrĩmi ũcio ndakwĩra atĩ nĩ agũraga dairy meal nĩgetha ng'ombe rute iria. By the way ng'ombe no rute iria ĩtarĩ dairy meal. Gwĩciria hau nĩ ũyũ ũguo. Arĩmi marĩithagia ng'ombe nyeki-inĩ ĩgakinya handũ ĩkarĩa kĩkũ grass. No kamesh maybe iria rĩigana ona. Akorwo ng'ombe nĩ developed in terms of kĩrĩa mbegũ nginya no kame lita 8
itari dairy mill no nigethe hote kuruta iria ne hote kururumukia genetic potential kana uhoti wayo wa produce iria kuringana ore breedetwo no nginya heo dairy mill no nginya heo cumbi imwe na nicienda kindu gitagwo supplements nigethe uteria riu na hau niho murimi aheagira na tha ici ri arimi aria ni efuatite wega kahora kuringana haria wira waturutaga ni ukora murimi ara produce lita imwe na ciringi 28 guthie nginya ciringi 40 agacoka athie thoko akarihwo ciringi 35 niwe urathie akirihagwo 30 igikurukaga akinya ciringi 25 uguo nta mundu hingurite nduka yake agathie hwo akagura cukari ciringi 40 au kakendia 25 akagura ciringi 40 au kakendia ciringi 20 uguo nduka yake ni hathara over time ri kiria gwika ni kindu gitaga twetaga shut down hari maundu mari turaga arimi matura masavaivaga na kindu gitagwo break even na njira nguhi ni kuga ati ngendia ga produce data kwa ciringi 35 ngarihwo 35 gacokia bia ciakwa no gan benefit na thumu wakwa na gatume karia ndiendia na ng'ombe riri kura ni mendie no in terms of operationally ndire na faida to ndirendia ndiragurirwo iria oria ndirarithondeka iyo ni break even no kuri handu hakinyaga ugatwika ati ndirathondeka iria 35 ngendia ciringi 20 something riu hau ri it's a matter of time biashara yo ihingo na ugo niguo guthi na mbere na hindi ya igwa ndire ni ya hingo arimi ni maremwo ni gu survive tondu arimi itu reke ngwire kama witu arimi itu matingiota kugoma uria arimi ora magomaga acio moya matiga magathie bara makahinga bara murimi wa kuria githunguri kana kuria kungi Nyeri kana kuria gwitu uthaya ndangiona nginya tikiti wa kumira bara nigetha akoe mathigi uguo no ahinyirikiire ari gwake wiki hage na mundu ukumuthikiriria ari gwake wiki tondu mugambo wake ndungeta kumira tondu nigetha aume a make statement dai no hoti ucio na hindi twahinyiriria dairy sector na we ni ukiwi ni turiga hake muri tukari horo wa macani we ni uwi tukari horo wa kahua uguo ni economy in general ya rural areas irathie gituika collapsaga tondu tweheria indo iria itoire menyitagirira ria andu morire macani ni moigaga atiri twari ha ria andu marenga macani moiga ndenda kurenga macani hande thara nigetha he ng'ombe ciakwa na ningarigwa atiri riu moima kwa macani mathii kwa ng'ombe makore nakuo thogora ni kunyihora nyiha macoka moiga ehireke njige nguku ucoke ukore thogora wa matubi ni muni uranyiha na hii market ya nguku tinjaga especially akagwa riko ni wakiona uguo hati na haria murimi angiurira uguo ni mundu rathia agicehaga economy ya rural areas na ya collapse ri turiga kuga atiri ige collapse ri gutwike ati kwina thina in the city na kwina thina in the countryside nita mundu ahingitwo maguru meri turathua miena eri guti mwena ura develop na undu ucio kiria gucoka urehe ni depression ya economy ya bururi na hiaga kuoneka thaici gutwike andu marona science early science no kugitwika ati twathi na mbere kana ku depress economy ya rural areas ni gugathuka without a doubt andu maajia kuona science cia depression ya economy ya rural areas na the whole country thengio muno thoita no setaga mbei cia iria no ugaga iria riu no rigurwo ciringi 25 iria riu no rigurwo ciringi 30 iria no rigurwo na ugicokia kiuririkane ni gukire makambuni nginya kiumbe kana mandu kiumbe mairia na no gukirire ya thirikari iria ni thoko ikoragwo iri ndikandwe kama gwati thini wa thoko ya thaici global market commodity ria tradagwo muno for the most years iratuira ri mucere thini wa thi ati kindu kiria andu maragura muno makiendagia thaici ni iria about 1-2 years ago mucere ni rwa overtakeirwo ni iria uguo iria nirio the most popular commodity iria itradagwo thini wa thoko ya thi koguo ihuthagira muno market forces ni demand na supply no however thini wa mabũrũri ma producer iria hari maundu mekaga ta ungithie kuria Europe nigetha magerie go prevent overproduction kana arimi matika produce iria ringi tondu ni moe matanya mao ma ku export to Netherlands ni moe tondu ageria ritu kuna na kuna arimi magi overproduce maproduce makiria haria mahetwo quotas ringi he no kugie thina wa oversupply o affect price yao uguo mena gwatiriri we mugunda wa eka nona ndukana produce iria makiria haha na wa produce makiria hau umenye kuria gutwara na icio ni quota system na niracukira scrap about in 2014 operation wathirire no thini wa Kenya ri gutiare maundu ta macio ni mahapenaga kuria thathaiti-ini ukaigwa korwo ni process akauga cooperative ino ndigiraga iria lita 60 lita ngiri 60 kana lita ngiri 35 na mwakiria hau in a day every extra liter ndiguraga mbeca nini tondu nie ndie na uhoti wa kweria riu riothe koguo hari undu processors ma controlaga production through society nigetha arimi merwo
we orehaga lita 30 orehaga lita 10 lita 5 ndukareha ithathatu tondu wareha ithathatu every extra liter tulimiguraga less makageria control production at a small scale haria thothaite-ini kana haria kana kuri murimi kwa murimi hasa nigetha ma control no however ri kuri ndu thia thina kwa twika ati iria ni riagurwo riareho processor aga process iria na agacoka akendia ciringi 100 gwe ciaro maragura ciringi 100 between ciringi 95 na ciringi 110 lita imwe no murimi ri agatuika price yake ni kuri now that is very confusing hari product iri domestic na nigutaria domestic niki ni product tuthondekaga bururi-ini na tukahuthira bururi-ini na export cito ile very minimal iria ria tutwanaga nanja ya bururi ni nini muno ona ngwicia ona acokire ranjiha nikanaugire Tanzania President Magufuli akiuga ati ni mekira tax thini wa iria nigetha mundu wothe tari wa Tanzania akireheria thini wa Tanzania akongerwa ciringi 10 for every liter imported nigetha ma protect kadire kao na hindi kadire kara protect ri ma produce liter billion igire per year Kenya ge produce estimated 5.2 billion thereabouts na kwa Uganda kwina kindu 2.2 billion uguo no ungitukana iria ria Uganda na ria Tanzania ritigiga na ria tu producerga no iria riu no ithu tunyuaga riu iria riria tu produce tukinyuaga ri indi kumini ati international market ndiri na influence hari bei citu cia iria niki tondu thirikari yonire atiriri tungiaga protect dairy sector no collapse niki tondu thini wa Kenya tra produce iria na cost tutamenya wega kana production cost itu iri iguru ungikira iria uthie mwena wa Ruraya ukore ati ne mara produce iria na cost yeni na nini uguo tungicemania global market no ginya no itu ga collapse twaje go survive na import na kiria guthia wona atiriri aikorwo ria kwata go produce iria kana ciringi 20 na rithie thoko na ndahete na ithu tu produce na ciringi 30 na rithie thoko ria cemania kuria mundu ria bururi uria ugakorwo giathana ukidetermine market prices ni uria producerga iria na the lowest cost possible koguo ino ni collapse tende muno korwo gutiari na tax ya iria ria guka thirikari igikara wega igikira tax ya duty ya 60% igicoka Kenya Dairy Board ikiongera 7% levy uguo mundu othe nda kurehe iria riothe kana ni iria fresh uria ukuhota kurikinya guka kana ni ya mutu no ginya rikare ha duty nigetha andu manjie kuona atiriri kurehe iria ri ni more expensive reke tu iria ria guku that way nigetha sector kure but now ona gwithia guo ri no ndire thirikari I think it was about 2 years ago igithondeka ikihingura gatirisha ka ko import milk powder makauga kundu guku ri ikugigiana na under production to production itu ri ithia iguru igacoka thi tumitaga erratic ikugigiana thina andu magairia magako makihingura gatirisha kau makiuga ri no mo import milk powder tani ngiri 9 tucoke tuhingie dirisha no December ona matiauti ukinya tani ngiri 9 no gukuhingura gatirisha kau hari kaundu kuonanirie ati actually ni possible bururi kuhingura kamweke kau andu marehe milk powder na ruto milk powder no igirio na njira tutaramenya ithui tarimi kana ithui tataramuri gungithia atia kungitwika ate milk powder ni kuma Europe na reke ngwire kiria kituma milk powder yuma Europe ni ndakwira ate 3 years ago 2014 quotas thini wa Europe ni cieherio quotas ciugaga atiriri we Kamau uri mugondo iganona ndungireheria makiria ariri gwetwika riu ni cieherio riu andũ produce iria makwenda nigetha matuike competitive in the global market ya iria rikiingiha na uri ingiha ri umenye murimi wina lita 3,000 per day agi produce 3,000 na 500 no hote kwendia 3,000 kuri thothaitĩ ĩrĩa endagia arihwo ũrĩa arihagwo thaa ici ndĩroririe ira nderwo ati Netherlands marihwo ciringi 40 per liter 0.36 euro cent endie ciringi 40 acoke uge atiriri ici 500 da overproduce above the quota ĩrĩa ni menyerete no ugurire at cost uguo nangirihwo ciringi 20 hari cio extra provider dia cokie mbeca ni undu wa cash flow ona akonda gukona faida iria riri extra ria Germany ria Netherlands ria France ria Belgium rithiaga ku uguo ni possible atiria ni roka ki Africa na iria roka Africa ri tuciragire thiaga West Africa dana korwo West Africa gona wathie duka kundu guothe iria riothe riumaga Europe tondu kadire kao ni insignificant na andu nimamenyeria kunyuaga irio ria mutu uguo ngithie Ghana kana thi Nigeria guthiaga tani 23,000 in a year cia kuma Europe na riu rigithie West Africa ri tukona horo tondu ithu first of all tutia export iria West Africa tutire na ndonyo ko tutie no horo no hoti ucio wako export no riu ria tuka ni uka East Africa that is where the problem begins at ithui as East Africa not twambirie kuingirirwo ni milk powder cia kuma Europe ni undu wa extra production ya Europe tungimenya atia utakona uthuthuria wa uri na kinyi muno ri tungimenya atia ati tutia receive milk powder na njira itoikaine nigetha yuke
ituike ati ndira replace ati andu maraho mbeca nini nigetha wamberie ku discourage supplies tondu ngiriho mbeca nini produce iria wira ngukwe ciringi 20 the next thing you do ni gwiciria you think twice wiciria atiriri aiko ndaruta ciringi 20 ndiariho ciringi 20 kana 30 na ndia produce cina ciringi 35 ndira make sense na handu hajetere ikehinga yo nyene ri reke ndigana urimi uyu uguo in the end production inyihe na ke process oigi atiriri na ni ndiragiteiria tondu ana njira ingi cia kurehe iria na kuihuria matangi makwa itekugura kuri murimi wa Kenya. That is how an economy collapses. Riu no hagire mundu giatiriri there is no way we are going to buy milk kuma kundu kungi iria riothe ria tuli producerga nio ri nyuagwo guku ithuĩ tukudira maundu maitu mothe riu na quality na ki no gutigage na mundu kuigura ndisha ya iria riuma nanja now processors mamenye ati ni nyumuri bangaga na reserves cianyu kwage iria ringi mukwaya iria riu riothe tondu guku ni kurikinya handu ningi kwage na drought na although the predictagwo na njira njega muka iria ringi mukaiga reserves no thirikari ri although riu thikira ici thirikari ni ta haru ri korwo thirikari ti haru na mbeca no ike atiriri yuge iria ri moiga story ni tukurirugamirira makurugamira atia Kamau wewe na tanishiga no cia milk powder no milk powder no ni iria ri oirwo thiini wa Kenya ritiomiro na nja oirwo thiini wa Kenya at the same price nigetha murimi ndakae gwa gutwairia tondu brand yo ira na ndena gwa gutwairia mukoya ri othe mukaiga no riu ri kuri ndemwa complain ati processor twegire iria haria tweteire gukeng'aragu ri break yura koguo tena iria extra thirikari ifatie kuigira thiini ugia atiriri na riu mundu wothe register ni tani cigana cia milk powder wina cio thiini wa matangi maku riu tuke thirikari adopt iria riu ta national reserves niwe thirikari ni koragwo na reserves cia bebe no thirikari reserves cia iria thirikari reserves cia nyeki uguo tufocusaga na staple thirikari ugia atiri nda sponsor reserve ino akwa wina tani cigana ona matangi mairia ni twamugurira iria riu icio ona matikagure negera cash flow ni tuge ndina iria worth 10 billion thiini wa matangi ndoire kuri arimi aku aria mutungataga na aria mwendaga economy yao ya rural areas ndiga collapse no ni ndoire iria no ru tondu ri haha ri recommend bia cia kwa as an investor thirikari yuke njira atiriri iria ri ni worth 10 billion iga mbeca ici bengi cioperate nigetha iria ri ria mututu ri ritigatume wage kugura iria tondu ni kwaura no gwetagira ki ng'aragu you get the point riu hindi unginegera processors cash flow yo ri no amagiria kwajia convert iria riri na niwe Kenya lazima tumenyaga taste wata ukora ati iria ri convert to kuma milk powder no mareka atia no maranyu matiauta kumenya this is the constitution no ni fresh milk thegi ni kurikia turarikia bona thuita twaga niki kwendi iria West Africa muthungu arauma o kwao akarehe iria ko ithu ni thoko thina niki kwa ndagika igire turikia tutingihota horo cio tondu wa mbere ndakwira ati iria hari ithu ni domestic onwene ithu tunyua iria ringi muno thiini wa East Africa in terms of per capita consumption to tukaga ati hari iria riria mundu anyuaga per day we Kamau no ri ongi na ria mari cagini tweko average ni tunyuaga iria ringi muno akwa tukinyetie haria hendagwo ni WHO twina iria makiria ma liter 120 per day iria mundu anyuaga we compare na Tanzania makinyua ta 40 liters na Uganda makinyua 54 liters meaning in the region le ithu ni ithu consume iria ria ringi na ithu to produce iria ria ringi koguo ona amount ya export not wage number 2 itanarikia ni uhoro wa production cost itu ndakwira kindu giothe kingi expose to international market ati gutuike riu ni twahinguriro ni tweherio rugiri riu no tutwara iria ritu thoko ya kimabururi nigetha ricemanie na iria ringi tutingi compete na murimi wa Europe ukona subsidy no hota go produce iria riake very efficiently ng'ombe nene akacihe kiria kiagirire agacoka produce iria at a lower cost uguo tungigeria kuingira into international market tutingi compete to our volumes you cost of production na also no do quality good rucio rwa urimi wa iria ruhana atia kwa ndagika imwe tu turiki no nginya tunyihie ng'ombe jatu na bururi-ini andu matige ndionire andu magithina ku western market andu tiga ikuhanda igwa igai ng'ombe no nginya ng'ombe citu inyihe na tinyihe nigetha iria rinyihe inyihe nigetha per unit production ya ng'ombe ikorwo ri iguru nigetha tukona ta riu for example ogirwa Nyandarua ng'ombe iria menacio ni ta nuthu ya iria ici South Africa no production yao ni ta gacunjĩ ka 10 harĩ iria South Africa producer ni kuonania ng'ombe citu iratuhe lita 6 per day ria South Africa iratuhe lita 15 na aria angĩ mabũrũri mangĩ takwenda ku compare tondu mari in a different context altogether uguo no nginya tunyihie ng'ombe citu na mũrimi ũtarĩ wa iria ri ambirie kweheria no ndie ndakwaria uguo tondu ri njũragia atĩrĩrĩ tungiuga atĩ mũrimi atuĩke discriminated ehere ũrimi wa iria tondu situation ndamu favor agethie biashara-inĩ ĩngĩ ĩrĩkũ uguo ithuĩ ta andũ arĩa marakũria bũrũri ri thĩinĩ wa wĩra witũ ri nĩ tũkorwo twina thithi hanini kuga atĩ tunyihanyihia arĩmi
ati nigetha mathie urimi-ini ucio ungi no koguo na alternatives viable ati athie nguhu-ini ne go succeed athie nyanya ne go succeed athie waru ne go succeed hindi no tuge atiriri kai andu matangianjia mundu wothe rona gwake direct viable ri anjie kweheria tukorwo na andu anini mara produce iria no iria in terms of production in the country per year ndikanyihanyihe tunyihie o ng'ombe no nducio ni guteithia muno no ndikiuga no nducio ni kaundu tungika in the next 2-3 years turario horo wa the next decade what must happen na thirikari anjie go focus uhoro wa rural economy ndiye ndira kuga uhoro uyu tondu kwa collapse daily u collapse macani uthina ucio tukorwo haha na guti mundu takamenya. Thank you ni maigua thank you maiguite muno kuria kwa agriculture meroragira inoro na ni maigua uria thuita makinyagiria uhoro ucio nigetha niguo tutigae kurumane kabisa. Thank you muno ucietagwo David Maina wa Thuita kuma kwa Performita ni ithaa ria thira ningenda tuthi na mbere na ndereti iyo no ndona njamba cia kimuri cikaingira njitikiria tukinyie rucini hau handu-ini haria othe mateithiriria gukinyanira gwa tabarira ino na njuraga wa githiji haria hothe uri tiria ithayo.